ceceni ya Inoro TV. Yes, good morning, Kamungu. Niko agaruchine Njoroge. Ona ndi mwega ndi na kauru. Na ngacokeria Ngai ngatho. Ni undu wa kiheo iki kia muoyo. Na ni taguo. Haria ndireyona ri hatire na uru. Ukoge ni kwa Ngai. Ona kwanyitana uguo kunyitete bururi ni munyitanu. Ona tukra no turakirwo tighten your belts ni turerwo. Na yani kuhana uguo reke tuge kuhana uguo kuri ni kuhana uguo kuri ri gutarie uguo turi ri ngoro-ini yakwa na meciria-ini makwa ri ni njoya ati Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ tucenjagia. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema na wathi gwathungu kamera. God is good all the time, and all the time. God is good and that is his nature. Twi besha tutari, twi na irio tutari, kuri rucine kuri hwaini, kwi muthenya kuri utuku. Ngai ndacenjagia. Ngai ndacenjagia na ni mwega hindi ciothe. Hekigo wa sabari aranjira atiri uge wa Ngai gutire utari muthuranire. We ni wengo ya kugitira aria mamwihokete. Anyita uge wa Ngai ni gutire utari muthuranire na we ni wengo ya kugitira aria mamwihokete. Athoma thimo 30 kamuhariga 5 neno turaheirwo ni njamba iria itindaga haria ajira vasino raheirwo ni njamba iria itindaga haria hari bakeno ciena mundu amwe makona na kabiro amwe makoragwo na fresh yako ya karangi marikia kũmuramura magathĩti magathĩ kĩbarũa haria keno niguo Charles wa Sabasaba niwe wakinyia ndumiriri yo ya njamba icio cikoragwo haria hariba kuria keno haria Sabasaba yani thengio mutindia wega na tumuhoere umuthi kurwagira marori magokumia kwagira gukira ira he undu ngigucokete ukanjira uriko no ndi turi githoma nikukunia tukiuga the last word no kitombe turore ngathĩti ciugite ngathĩti ya Daily Nation eroiga kiugo wakoro watumuka ati tighten your belts mwenyitie muthiori ni ndaroria mucibi wakwa ndona riu ekarima ka muico ona ndiracenjirie karima kangi riu ndakeria hau riu ndakeria hau ngociria ugothie he mucibi wa mwana riu gohana boboe boboe kuete itumbe tondu ndika muico riu ndakeria hau ri ndigukika ate ona andu matikikuga ni kurwara ndigukihũhũma muno no president akiaria muthenya wa ira ri ni araugire atiriri thirikari yake ndiri undu ungi ingika tiga gutua matua maria ituete na mamwe ti magukenererwo no ni matua marirehe umithio matuko maroka riu andu maroragia atiriri na nikiria kirorio na ni njone gikurio tugithia going forward kama ithu twi haha he mundu murwaru biu na hena ndagitari ramwira ihi no tuguthinje no he mundu ngiroiga atiriri wakamwira muthinjite nyorete nginya mbeca cia guthinja ri ndutuhe kindu gigutuma tuikare muoyo nwanyita mukenya hari ari ri ndaramaka neraigua uria thirikari iraiga no ararora kona atiriri kungigakinya hindi yo no na hindi yo maundu ma mekwanja guciara matunda to no marigiciara matunda ri egukorwo agikara ku president ni araregania no horo cio tondu ndona ta muragera gacira ga guthairirwo uhoro wa gucokia thairira ri ati anga maguta maheo kindu kinakeo kindu uhoro cio ni arareganire naguo araugire thairira ti sustainable uhoro wa kuhe andu painkiller ndai na bata naguo arenda kuhe andu dawa yes murwaru uyu ri akwa no wa guthinjwo tigutinda huriririo tutawa uria gukuthie ni araugire ta riu mweri utororete wa December he mbeca tofati ukorwo tukiriha cia Eurobonds no ni araugire irio ri fertilizer ni igeretie muno tondu ni fertilizer riu yumagara ithi riu mutu wa ngima Njoroge ugithie kugura ndio kana wiriga mutu ro maciringi 145 na kuria kwina goro kaima 1 kana brand ile ina goro kaima 175 Hustler Fund mukiwete muno Hustler Fund ikiwetwo 36.6 billion na mukahota kuiga 2.3 billion
kindu kiria kina thina kama uri maundu ma thirikari ikite tutirarega no akenya marauga ati tondu rarora nginya uria marauga nginya mitandao-ini na nginya ndemiria maratumira ku thini wa studio ni atiriri matiraigua the effect ya maundu mariku ya maundu macio marauga mihuko ndiri kindu andu ni yahutu andu ni marahinyirika nake mundu gwitwo Julius Malema wa kura South Africa ri wa etagwo EFF ya magake etagwo EFF Economic Freedom Fighters arauga president witu ni acenjirie muno uria president yatwiraga agika campaign ri tamya riu tigwa reka na aracoka akera president witu atiriri tiga guikara na mwena ucio kamwe no witu tondu twenda kuhurana na dollar ni era to colonize tondu marema ruimite okwa goka guku guka kwira president witu uria afati gwika araukite kuhingura university kana kurari kihinguro ke university reto Pan Africa na uko ira ina muko mwena wa Kenya no kana urari mugeni wa gitio no kari ona ni aroriria cia atiriri himota ko ndataga tiga mukirumio ni ndu wa kunjita njoke numia president wanyu aya nayo TSC ne ndirona ina kaundu irauga Teacher Service Commission ina arimu 36,000 na magana matano aria irenda go promote kana kwambatiria ngathi kwambatiria gikiro mawira-ine mao iyo ni ngatheti ya Daily Nation ngatheti ya The Standard no maundu macio ma president hatiri no ndungi njoroge nigetha bururi wagire matuko maroka ri no nginyagia tutue matua marito na matua mau nimo president araiga gutua memega kana memoru he thimu yahurirwo ndeka ya muico he ciringi yaneanirwo kuratuka senators ri senators ne maruma kanyamu maikirio mundu milioni 2 na makiria no makirega gwika uria meritwo mahetwo mbeca mahagure kawira Mwangaza niguo kuratuika no matiena muhagura na mbeca ni mekira modo thirikari kugera mwena wa Kenya kwanza yerite senators atiriri inyuĩ muthikiririe cira ucio mundu atui kuringana na meciria make Raila Odinga nake akihurira andu ake Azimio akimera atiriri inyuĩ mutikagoithie kawira mahinda mu marero ni mawana no flimsy ni kindu kia wana ni kindu gitaina kuria ni wana mutheria alafu riu na uria wathukirie biu ri ni mubunge wa Tiania etagwo Mpuru Aburi Tiania East miario aragia ku Meru akueta macugu na mama ikua njuri makunyararithia Gavana Kawira Mwangaza ri na makiria maramunyararithia eta mutumia yatumire senator Machakos aita maithori senator mairoragirwo uguo makiga ngai maya nimo Gavana Kawira Mwangaza ageragira kuria Meru kaugatumire ka video kaugatumire nginya a Kenya no ya Kenya ni meroragira ari nginya matari na mwena mararugama magicoka mwena uriku tondu handu hothe mundu aranyararithio ndararorwo ni ndu wa murutire wake wa wira ni maundu make ma mundu kiumbe na ukorwo mundurume kana mutumia na nderi gutire gavana mutumia na gutire gavana mundurume ni gavana gutire ndukana njire atiriri ati gavana wa Meru ni mutumia gavana wa Meru ni gavana netagwo Kawira Mwangaza ha ukorwo mutumia kana ukorwo muthuri hatira andu harokira riu na igwe ati manegeretwo igere kama utagira na riwa riri milioni 2 cia nyingi ogo ikia tukura reke thome hau nigetha andu matikege turerutira ndeto citu muhuko tuge practical training another senator page 2 ya gatheti ya The Standard tuhutie hanini nigetha mwiroreri uria thiaga tene igure turaiga another senator who sought anonymity said those who were willing to vote for Mwangaza's impeachment were offered 2 million shillings which some took aigwa when marire but eventually ended up saving the governor marire mbeca no magikorea kwagireire makihonokia governor Kawira Mwangaza ona no cio kiruta milioni 2 neane akwa andu maibido njoroge akondo riri ni interest iri kuikoro nayo ya kunengera mundu milioni 2 kana taru negere Brendan Kawira ni inuka nigetha mundu arute ira Meru kwata Meru ni gutongu muno ati negere Brendan kana Karanja wa Meki milioni 3 weherio haha ni nigetha ukama host aya ni tugukorwo na Fred Kahura no riko ndio zakuga horo wa mbeca nyingi tondu na andu a magoti maroka ihenya ona twarikia Kũmuramura Magathĩti ri ni kunjetekeria tugukorwo na Fred Kahura tukimenderia migunda na buroti na ndireciria no yo gututwara kuria kundu gwetagwo Kinangofu ni ndu wa mubunge ogwitwo Kwenya Thuku ne to ihinda riu ria kinyari turi o guko asante sawa ni reke njokerera mohoro maitu ma ithaa riri ria thinacara
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto agwĩte thirikari yake ndĩratiganĩria mũbango wayo wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri na kũhũthĩria Akenya thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre kũhĩtũkĩra ũrĩmi. O hau gĩte thutha wa thirikari kũheana bataraitha nyihie thogora, mũtu nĩ ũgwĩte kuma ciringi 250 nginyagia gatagatĩ ga ciringi 145 na 175. Ongereire atĩ ica ikuhĩ Akenya nĩ mekũigua mogarũrũku ma mũbango wa thirikari wa kwarahũra mĩtũrĩre ya Akenya. Njenga wa Mbaini mwandĩki wa mohoro na nĩ riboti ĩno makĩria. Mitaratara ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yambĩkĩte nĩguo kũhũthĩria Akenya mũtũrĩre nĩ ũmwe wa marĩa President William Ruto ambĩrĩirie na kũheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri kũgerera mbunge. Na haha ambĩrĩirie na kũgathĩrĩria itua rĩa thirikari rĩa kwenderia arĩmi bataraitha nyihie thogora, akiuga nĩkĩo thogora wa mũtu ũthiĩte thĩ. A 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous Gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. Augete thogora wa irio waikũrũka bũrũri-inĩ, Akenya nĩ marĩhotaga gwĩtigĩria mbeca mũhuko. Neo nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa thirikari yoete kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũndũ ũmwe na onjoria nini, akiuga ta rĩu arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũraha mawega ma mũtaratara ũyũ. Yesterday, I spoke to several farmers in different parts of the country. Miss Alice Nato, a single mother in a place called Milo in Bungoma, told me that the 2,500 fertilizer had doubled the yield in her farm. But it was Mr. Samuel Chacha of Kuria who graphically painted the picture of transformation the fertilizer subsidy has done in his farm with a phrase that struck my mind. He simply told me, Mr. President, shamba yangu ina meta. Augĩte thirikari nĩ ĩrerahĩra mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩte kwarahũra thoko ya iria bũrũri-inĩ, na ica ikuhĩ arĩmi othe marĩrĩhagwo kũringana na gĩkĩro kĩrĩa ng'ombe ciao iraruta, kuga atĩ o ũrĩa gĩkĩro kĩ igũrũ noguo mũrĩmi arĩrĩhagwo mbeca nyingĩ. The government working with milk processors, and I had a long conversation with them in Nakuru. We are mapping the country to ensure coolers are supplied where they are needed. Soon, farmers will be paid based on milk quality, boosting incomes, and they can also enjoy global market access. Orĩtie Akenya ona thengia wa gũkorwo kwĩna moritũ marĩa mokanĩte na mwerekero ũrĩa thirikari yoete, matigakue ngoro nĩ gũkwagĩra, amu thirikari ĩrambĩte gũthinga mahoro marĩa mangĩrahorokirie bũrũri irima-inĩ rĩa mũrigo wa mathirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui. Nĩga mũno Njenga wa Mbui. President William Ruto augĩte makinya marĩa thirikari yoete makũrĩkia ũtonga wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ na ũrũrũ no magĩrĩru na nĩ mabata harĩ kũruta bũrũri irima-inĩ rĩrĩa ũrĩ rĩa mũrigo wa mathirĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arutĩte mbunge-inĩ athiĩte na mbere na kũhe Akenya mwĩhoko wa maũndũ kwagĩra, akiuga atĩ nĩ ahotete kũrũmĩra ũiguano na honge cia mabũrũri iria iheanaga ũteithio na igetĩkĩra kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩa thirikari yake. Wangui wa Mwangi mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiarĩria bũrũri kũhĩtũkĩra mbunge rita rĩa mbere kuma oya wathani, President William Ruto nĩ yoete mweke ũyũ gũtetera makinya maritũ marĩa thirikari yake yoete nĩguo kũhota kũhanda ũtonga wa bũrũri. We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating. Nĩarutĩte mwĩhoko wa maũndũ kwambĩrĩria kwagĩra, akiuga gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ bũrũri nĩ ũkũhota kũrĩha ciringi bilioni 500 cia thirĩ wa Eurobond. In December, we will be able to settle the first Kenya shillings $300 million or 500 billion Kenya shillings installment of the US dollars 2 billion Eurobond debt that falls due next year. I can now confirm
with confidence that we will and we shall pay the debt that has become a source of much concern to citizens, markets, and our partners. Athiĩte na mbere kuga atĩ thirikari nĩ ĩrĩmĩire ũiguano na honge cia mabũrũri iria iheanaga mbeca ta IMF na bengi ya ũkũria wa Afrika na igetĩkĩra kũnyitĩrĩra bũrũri wĩkũre mathirĩ-inĩ. Multilateral development banks and other agencies which have rallied to pull our country back from the brink of debt distress and set us today firmly on the path towards sustainable economic growth. Ũhoro-inĩ wa gũkĩria wonjoria bũrũri-inĩ augĩte gũkinyanĩrio gwa kĩgĩna kĩa ngombo kĩa Hustler nĩ kũrehete umithio mũnene nginyagia rĩu gĩkĩhota gũkombithia mbeca itanyihaire birioni 36. By the end of last month, the fund had disbursed Kenya shillings 36.6 billion and in savings 2.3 billion and with 7.5 million repeat borrowers whose overall repayment rate is at 73%. No agathĩrĩirie mũbango wa thirikari yake wa kũgacĩrithia ũhoro wa Kenya kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa matukũ ma thutha-inĩ akiuga kĩgĩna kĩa NSSF nĩ gĩkũrĩte na njĩra nene kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Until recently, the rate of Kenya's public pension saving stood at 1.4 billion shillings a month, which is the lowest in our region at only 12.5% of our GDP. As a result of our initial interventions, the savings situation in Kenya is changing for the better. Contributions, honorable members, to the National Security Fund have grown from 1.4 billion shillings in January to 6.5 billion shillings every month. Kĩranĩro gĩake kũrĩ Kenya nĩ atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ ahuhĩrĩria ũtonga wa bũrũri nginyagia ũcoke harĩa wagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra Kenya othe nĩ maikarĩte wega. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ndega muno Wangui wa Mwangi. Thirikari kana President William Ruto igĩte thirikari ndĩkũhe mweke aici a mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo macokereria wĩkinaĩ wao igati kũrĩ na mageria ma gũcokereria mũtugo ũcio thutha wa thirikari kũhũrana naguo kwa ihinda rĩa mĩeri 8 kũhĩtũkĩra birigiceni. President ũrĩa ũkinyĩrĩirie atĩ thirikari ndĩraunĩra maitho wĩkinaĩ wa itoi matũũra-inĩ ma kaunti ya Lamu augĩte Kenya nĩ ĩharĩrĩirie gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan. Harũni Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiarĩria bũrũri kũhetũkĩra ndũmĩrĩri yake ya o mwaka gĩikaro-inĩ kĩa mbunge, President William Ruto augĩte wĩkinaĩ wa itoi na aici a mahiũ nĩ ũgwati ũrathiĩ na mbere gũkũrĩra bũrũri maitho. We all know that insecurity disrupts lives and destroys livelihoods. Our country has lost too many people to this menace. Many children have been orphaned and missed school, and many families have been displaced because of lawless men taking up illegal arms and waging war against communities. Mũtongoria wa bũrũri augĩte kinaĩ a ũici wa mahiũ nĩ manjĩrĩirie kwĩyũmba rĩngĩ Rift Valley ya rũgongo kũrĩa makoretwo monetio kanyoni wa ng'ethe nĩ thirikari kũhetũkĩra birigiceni ya mĩeri 8 akiuga matikũheo kamweke ga kwĩyũmba rĩngĩ. The government exists to ensure that those who challenge our sovereignty, territorial integrity, national security, and the safety of the people of Kenya are expeditiously countered and rendered harmless. We have been systematic, focused, thorough, unrelenting, and totally committed to removing for good all threats to lives and livelihoods of Kenyans. I know there are pushbacks from the criminals, but I want to assure the honorable members of this House that we will be unrelenting. And until it is done, it is not done. Na nĩguo kuongerera mũigana wa maabitha a ũgitĩri na ũrangĩri bũrũri-inĩ, President athĩte honge cia mbirarũ na cia borithi ciatua kuoya makurutu ikoya ayuthi a NYS marĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa borithi kana mbirarũ. Consequently, we are doubling enrollment to 40,000 yearly in the National Youth Service and have made it absolutely mandatory
that every village, center, town, and city in Kenya is properly represented in the recruitment. Oho ni agathiririe wirutaniria wa mbiraru cia Kenya gucokia thayo bururi-ini wa Congo na kuhurana na Al-Shabaab, akiuga riu Kenya irenda gucokia thayo bururi-ini wa Sudan. Our economy is firmly interconnected with regional, continental, and global economic systems. Our security and stability is likewise integrated with those of our neighbors. Kenya has a fundamental, essential, legitimate, and clear interest in conducting robust diplomacy in form of bilateral and multilateral engagements. Thayo niguo gitugi kiria kinene kia bururi na riu a Kenya thutha wa ndumiriri eno ya president metereire makinya maria thirikari igutacokia kunyitanyitia gitugi giki na gutigirira ati mundu agithie na mbere na mihango yake ya o muthenya ari na thayo uria afatie niguo ahote gukuria bururi. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku cikaro-ini cia bunge njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku ni ngoda tabati kire tugicokeria nigo kumenyia nacio uria president araigire cigio horo wa githomo ugima wa mwiri o ndu mwe na waki wa manyumba. Ni how much iko hapo tu? 1,100. Fraku. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487. Then they gave the pay bill number 724,177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Pange ushinde na bio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ningi muno makiria ni ukoraga ugikorwo wina hihi infection kana germs ni itumaga ruo ruria rurehaga mwana riruke kahinda gatana kinyanira. Woi Ngai, gwiciragia hari undu urathie na mbere gatagati ka Abuhi na Pragia. No ningi Njomone sorry, ni ndarirwo ngukwira uhoro wa mate. Ariretekio. Now everything makes sense. Neisa jamana nduhio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thande cia uriro wa wendo. Utorire mwana kwa imamu wanyu. Na amutiga ku. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubi othie. Niki wage ya guthukira we. Ndumurano na ngahiha cia micie ni ndogo. Riu ni ihinda ria gwitwa tag race. Na witue fiu ndungiheo wira kwa thie sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Hari ni agukanya. Wetu ngimenya mathina mari andu aria ngimahitukagira. Rich Kideno. Gucanio na mitangiko ya ithagariene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkuo. Ndega muno nundu wa guthi na mbere guikarania na ithio. President William Ruto ni agathiririe makinya maria thirikari yake kinyukitie hongene cia waki wa manyumba githomo hamwe na ugima wa mwiri. President igite ya Kenya 50 aria matarari na mawira ni mandikitwo mibango-ini ya waki rathi na mbere riri arutani eru 56 mandikitwo nao madagitari eru 20 makaheo mawira. President ho neugite umithio wa afitha 100 a ugitiri aria marathiruruka matũra-inĩ ni wambiririe kuoneka kuona ati muhatikano wa arwaru a mirimu minini mathibitari-inĩ ni unyihite. Mwangi wa Maina ni mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Atanekinya cikaro-ini cia bunge kwariria bururi, President William Ruto ahiukire nginya itura-ini ria Watalam gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu kuria aruguriria waki wa nyumba cia thirikari mweri-ini wa gatatu kwiyonera uria mihango iratwarithio na mbere. President akinyire ateregereirwo kuria aranirie na Kenya aria mahetwo wira wa waki makiria aria mari ruhonge-ini rwa Jua Kali na akinya cikaro-ini cia bunge. President augite waki wa manyumba ni guteithiriria kunyihia githagathago kia unyihu wa manyumba makiria matauni-ini. Nyumba 46,000 nicio irakwa ihinda-ini riri na 40,000 ikirie kurugurio. Nyumba makiria ya 700,000 iri mutaratara-ini riri ya Kenya 50,000 aria matarari na mawira monete mawira mibango-ini itiganite ya waki iria iratwarithio na mbere. And I also met the Juakali cluster for Ruiru, and they have been given a contract of 140 million to be able to supply doors and windows. President augite uria nyumba irathie na mbere na gwakwo no gwa Kenya aingi meguthie na mbere na kuona mieke ya mawira. I spoke to Moses today at the site in Ruiru, an electrician, and he told me out of the 1,700 workers in the site today, he was in charge of 114 electricians who are engaged in that site. Shege githomo President oigite ni ateire makinya maria makinyukitio ruhonge-ini ruru niguo kugacirithia rucio rwa bururi. President ni akenereire mendekithia ma kamiti ya mwanya megie githomo maria maraheanire mwerekera wa mutaratara wa CBC hamwe na kigeranio gia KIPSEA kiria kirihuthikaga guthurima uhoti wa murutwo agithie gikiro-ini kiu kingi. Oho President oigite arutani 56,000 ni mandikitwo wira na arutani 8,200 a muthingi magathomithio weru niguo maithiranie mutaratara wa githomo gia CBC. Oigite mogaruruku ma woyani college-ini cia arutani ni mambiriirie kugia na umithio kuria namba ya arutwo aria maraingira college-ini ici yongererekete na 20,000. I was privileged to be in Kwale last week to open the Kwale Teacher Training College, which had only less than 100 students a few months ago. And when I went there, the principal told me that the numbers have increased 4 times. Ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri, President oigite madagitari 20,000 ni mandikitwo wira 8,000 makeroherio kandarathi ciao nao 3,400 akwiruta makaheo wira. President ni akenereire mawatho mana maria marahitukirio ni bunge makura ugima wa mwiri akiuga maafitha 100,000 a urigiti aria mararionga matura-ini ni makoretwo na uguni munene hari kuramata ugima wa mwiri wa muingi riri mari micii-ini yao. Mr. Obembi Ogutu of Homa Bay told me that the program now makes primary health care a paperless engagement, saying it had started to reduce queues in hospitals. President oigite kiroto gia gukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri kuri ya Kenya othe riu ni hindi gigukinyanira. Girivotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Honorable members, you know how much na mundu gwitwo Mwangi wa Maina, riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu ma ithaa riri, mohoro mangita macio kumamukira wona cihanda thaa 3 cia rucini. Good morning Njoroge, na nigukwira good morning haria hothe uri ngakwira uranjira witagwo Ngeithiria Magwa wa Karinde mwendia wa nyama wi gatu u ni kiranga kung'uza ngale wa kuma kundu gwa Kairo. Haya mundu gwitwo MC mundu gwitwo Jo Modi agaithika muno ikuria Ruiru gaithika. Njoroge please no nyende gucokeria ngatho group ya arata anetawo friends of mine wa famu aria marangurire giti kia magurudumu electrical wheelchair na ngaigua wega muno na matongoretio ni mundu gwitwo Miri Gatoge. Uyu ni mundu gwitwo Maina wa famu ekuria Marira ni akoragwo na thina wa mithiire ni undu wa mwiri na aru aratake maranyita na maramugurira ka wheelchair. Andu acio murakiri uguo ni mwacokerio ngatho ni Maina we mwenyewe. Haya mundu giacoka kanjire tago mwarimu Macharia wa gicagini kuma kuria Muruka, mundu giakanjira etago Gideon wa Gioshe, mundu giakanjire tago mwarimu Weston. Joro good morning ni Jaribe bagaitheka muno wikuria Nyeri na raiga ore raiga ni ndona ore raiga joko agithuguri Davis tukegeitheke muno na Wanjira urendera
andu othe muthenya mwega wa Jumatatu tondu ni muthenya wa Jumatatu ni gukihanda miti on Monday no kagogeithirio Cats Kinyozi crew kuria Githunguri matongoretio ni Ngugi na Sara na mundu gwitwo Joka Githunguri Dailies hau AP canteen geithiria Stefano Mukulino wa Ngogoyo ndaigwa ru ni okangaga hau uguo muno Bidan kama wake unit geithika muno na Wanyaki wa Ratiro na nda kuona na Charles wa Sabasaba ni goto ndagetha madomiriri yaku murutwo Gesho wa Mandasho no ratwitira nguraria yaku muthenya wa rucio kuria kundu gwitagwo Demi ni kuria Kibibiri na Kibibiri ikoragwo kuria Nyandarua County na kagene agakena muno mungenyitanira nake ona yo genyitanira na mundu gwitwo Gesho aria Dasho ni tumwita muno guku na agathomithia muno mundu megi horo wa mirimo ya nda ingithi hara Facebook ni nguona mundu gwitwo Gerenya wa Kamune Gesho wa Njoroge Githumu Ngash Morgan wa Jaiga na mundu gwitwo Shasuleon Makalion ndirigwa rito tariu no rajira ikurita Kagari na Kagari ni ndirakimenya tikurai muno na kwa mundu gwitwo Blue Ticks tumwita Karaja wa Meki no mundu gwitwo Blue Ticks ne demowe Blue Ticks Karaja Meki na de komwita maita maingi na ndokaga mwita mucamania de komo salmon ndiwe aretigira guka kugea na gikaro na nie niki aretigira riri aretigira ni araiguite kwina muhuhu ati kwina state of the governor's address na riu ni aramenya he kaundu atekite riu atakumureprimand riu ri gwenda gutuma kuri we Karaja wa Brutix umwire nda issue executive order umuthi a make sure Ngai atukinyiria ni tuonana before the close of business tondu kungiaga uguo ri na Monday ni holiday ri no ikare thiini thiko ithatu sawa de consider it yes they go kinya umuthi gukorwo thika road ajethe kuo nigetha tugicire mau mange ni kwenda ucokia ngatho kwiriri we Christine kana Tina Monenya Hururu tondu he wira ararutire mwega ndimucokeria ngatho nukurikana ntwaritio horo wa mwalimu we kuria Ngesha kana muthuri we kuria Ngesha wa ritaire na ndari ona kanyamu gake riu mwari ugwitwo wa Shiko kuma Ngesha arajira ngatho cia mwanya tondu arahurirwo thimu ya guteithio kana Christina kenda gutaukwo thina niki na riu ni ngatho aragicokia na tondu nie wira wakora ari kumanyitithania na thimu uri ngagicokeria Tina Monenya Hururu ngatho ni undu wa kuhurira wa Shiko kuma Ngesha agifuatirira uhoro ucio wa baba wao na maundu ma NSSF tondu NSSF ni kurengo turengagwo cito ithuothe ri ni tugucaria ataramu kana ona nigetha tumorie ciuria tondu ringi nginya matimenyaga mbeca icio cikinyagira mundu atia mundu akinyagira mbeca ciake atia riu kona mundu ni aritaire na ndarakinyira indo ciake riu wacikwo Ngesha Limuru Kiambu agatwira nie nawe twethe muthenya tucerere baba wao akundio Ngogoyo ni bio kabisa kugorira tukuona ihinda ri turi tonyo hau Ngesha na thengio ringi Tina Monenya Hururu eta Monenya Hururu no kwao ni kuria mathioya he mundu etagwo Wandura ndari agakwandika message for the last 8 years kuma twanjiriria Inoro rucine na akoragwo kuria Kangema ndari na uru no ngeithi na arauga ati ararora ithithi citwa kona cire no kengu asante Kariuki Musofe wa Gathambe kuma Kirinyaga good morning arauga geko hari kindu kiamuoyaga ni magatheti hindira Kũmuramura undu ucio ni mukenagia muno na ni tondu wa mathaa ri njitikiria inde cikinyie hau nguga tocio wa Musofe wa Gathambo ri ati na ithu gutikiro gituoyaga ta kumenya kuri andu maikaranagia na ithi kuma twambiriria nginya tukarikia na magatwandikira message uria mundu ari andika ni inde cia mukiraga uria cioka riu ri ni wiguite horo ucio kande twetari hau one detori cire hau horo wi hau deto cia hau wira Karaja wa Meki horo wi hau asante thank you Jipange na View sasa iko hapa sasa.
Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ngai nĩ mwega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra skiza tune ya rwĩmbo rũrũ hihinya *811*276# no ririkane Inoro TV nĩ mũciĩ kwa aini othe. Nĩ ngatho. Reka uracokire wira guku na ukireka guku. Unatihorona wira. Ucio ri gutiri undu suspicious ekite. Na duonete akiromerera kiuria. Why ni maracemanirie na Mwangi? Wina gikeno nani? Of course. Ni mutumia mukenu. Yes. Ni wega uguo hena riri hena mundu ikuria viwandani mi naitwa Wamboi wa viwandani Nairobi na Watch Inoro niguo atuma etagwo Wamboi wa viwandani Nairobi. Viwandani gũcia ni industrial area inako industrial area arerorera Inoro na githio horo cio ti mwega uria umuthi ratwara riera-ini na gutinda gitwira tume riera-ini etagwo Brendan Dubai Maore ni akuria Meru na nituona Meru uria kurahanaga na nitukura mwiroreri uria kurathire Brendan Dubai Maore riu tuna ndeto njega muno turamenya uria Meru kurahanaga ha nituthie ngatheti-ini ya Nation dogoria ngatheti ya Nation iratwira atiriri president muthenya ira ni arara ni turagetereire turakigwa ndumiriri yake kuri muingi no ni kugerera aramerageria bunge-ini cieri ni state of the address ino iroka mieri 14 kuma rĩrĩa president ayukirie wathani na wa mbere ni arerire ya Kenya ati ihinda ni rikinyu ria kweherera miago ya umuthi nigetha turanwo na ruo rwa rucio ndirahota gutarĩria rauga time has come therefore to retire the false comforts and illusory benefits of wasteful production wasteful expenditure ndu wa rucio nigetha tumeiri mainire turi ati turiganirwo ni kawega karia turiganirwo ni maundu ma umuthi miago ya umuthi turore rucio na tuthondeke rucio tegwa nginya hau haya what he said gito leria jarie etiguo mukahuire niguo nderwo ri akuire etereire iria ri mate niguo ka werire mundu andumira message haha haya president araigiria atiriri in December tonero horo wa thire we will be able to settle the first 300 million installment of the 2 billion euro bond debt that falls due next year. Twina thiri twagire kuriha wa
200 billion. $300 million. No nitukuhota kuriha $300 million ukimultiply by 150 ni 45 billion. Thirikari Dithemba ĩno nĩĩkũhota kuriha 45 billion cia thirĩ wa bilioni bilioni 300 itiguo koguo tarora thirĩ ũrĩa twĩnaguo wa Eurobond twĩna thirĩ wa bilioni 300 no tũkũhota kuriha no nĩ na dollar kwa hiyo tuete thirĩ ũyũ wa 2 billion no ko tukauriha with 350 billion ito dollar nĩ ongererekete ũrĩa dollar ĩrathiĩ kĩambataga. Imagine. Haya, food security akaiga atĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa thirikari yake ĩheanĩte fertilizer ya raithi na mbegũ cia raithi, mũtu wa ngima wa bagiti kilo 2 ũraima ciringi 145 nginya 175 no nĩ kuma kũringana na ũrĩa araugĩte tondũ ndathikagĩrĩria akiuga oimaga mpaka na merĩ ma 50 akĩingĩra. Ũhoro wĩgiĩ Hustler Fund. Watika Hustler Fund nĩ ĩkoretwo ĩheanĩte 36.6 billion iria ironania Akenya nĩ mahotete go save na gacoka akorwo na Akenya milioni 7,500 maroka o muthenya gukomba macokete kuo gukomba rĩngĩ. Yes. Ũhoro wĩgiĩ nyũmba njagĩrĩru cia gũikara na nyũmba tũkũhota kũgũra rĩ. President arauga kwĩna nyũmba cirathi na mbere gwakwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nyũmba 46,000 na 792 ni cia ati mĩaka ĩyo no ĩrathi na mbere kũndũ gũtiganĩte. Hoka nĩ ũhoro wa gĩthomo rĩ haha nĩ mageretie twarie ma tondũ nĩ mahotete kwandĩka arutani erũ 57,000 57,000 new teachers. Acio nĩ mandĩkĩtwo wĩra. Magacoka nĩ mahotete gũthomithia rĩngĩ kana gũtwara training arimũ 8,200 a thukuru cia primary arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthomithia gĩthomo gĩkĩ gĩrokire kĩretwo JSS. Haya ũndũ ũngĩ marauga na nĩ mathibitarĩ nĩ iraga andũ arĩa mena mĩrimũ mĩnini nĩ andũ arĩa maratũmire tene metagwo maretwo community health maretwo CHP community health promoters niĩ nĩ ndĩmonete mathia icagi-inĩ magĩteithagĩrĩria arwaru ĩkwenda kũmenya mũciĩ na mũrwaru no ta ikorwo mũrwaru mũno rĩ ũgathondekerwo mũciĩ. Icio nĩ cia ũgima wa mwĩrĩ no atĩrĩrĩ wa gĩthĩnji Akenya maretereire kũigua marĩkũ. Ũngĩrora page 2 ũmwe wa maũndũ marĩa andũ a bũrũri ũyũ maretereire kũigua kuma gwĩ president wao nĩ ũhoro wa thaĩrĩra subsidies thaĩrĩra cia maguta ma ngari tondũ maguta rĩrĩa mekuongerereka tarĩu minister Chirchir nĩ augire atĩ mũthongo no mũtachia nĩ augire atĩ mweri ũyũ ũngĩ kana kiumia gĩkĩ kĩngĩ lita ya betũrũ ĩgũkorwo kĩndũ ciringi 300 atĩ nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa kũrĩa Israeli na Palestina. Nĩ tũretereire a Kenya kũigua president akwarĩria atĩ cia maguta nĩ araririe. Icio nĩ arorĩire nĩguo standard iratwĩra atĩrĩrĩ he avoided the cost of fuel no rĩu araiga atĩrĩrĩ no Akenya nĩ marenda kũigua atĩrĩrĩ aya nona na president ile ũngĩthikĩrĩria mĩario yake rĩ nĩ kũigua he blamed his predecessor Uhuru for allegedly plunging the country into avoidable debt through wasteful expenditure. Nĩguo araiga atĩ nĩ arakuithirie mũrigo president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa waneanire wathani hakuhĩ mwaka ũmwe na nuthu mũthiru nĩ ũndũ wa gũkomba na kũhũthĩra ũru kana na njĩra iria itagĩrĩire mbeca cia gũkombwo mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ kuma Uhuru ehera no akuithagio mũrigo wa bũrũri ũyũ. Haya tũthiĩ page 4 andũ no mararia ũhoro wa ũrĩmi tondũ ũrĩmi nĩ ũratũhutia na njĩra nene mũno. President araiga nĩ ekĩrĩte thaĩrĩra araigire ndegwĩkĩra thaĩrĩra kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũhũthĩra arenda kĩndũ gĩa gũciarithia araiga thaĩrĩra ĩrĩa gwĩkĩra ndangĩkĩra maguta tondũ nĩ kũhũthĩra mũrahũthĩra no ekĩrie thaĩrĩra gwa production kũrĩa irio irakũrĩra na kũraiga atĩ ũndũ ũcio no anjĩtie kuonekana matunda maguo ona gũtuĩka deputy president ũrĩa ũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi nĩ araiga kwĩna frustrations kũu in bringing change to the coffee sector. Kahua nĩ karamathumbũra kwĩna frustrations nĩ marafrustratewo mũno makĩgeria gũcokia kahua kana kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa sector ya kahua. Marauga atĩ the coffee sector is being held hostage by cartels. Andũ acio nĩa niĩ ona ndiĩ ndamenya cartel has no name nĩ aya
kai Cartel cici hinya ukira thirikari ya bururi taru ungioka uge atirire Kamau Yes, Njoroge. Inoro TV presenter iyo ni ta Cartel no ngiuga Kamau ni Cartel kana githiji ni Cartel iyo ni ra make sense Cartel twire atiriri ni ngania wa miheritwo ari ni ona ni kwaga gwa kwihitha Cartel uyu wa kahua ari ni ngania wa ngania no rukuga ati kwina Cartel Cartel ci hinya ukira thirikari ya bururi correct thirikari ekaremwo ni Cartels unless thirikari ikorwo ni Cartel no kwiyuria ndirayuria ndire na uru ndirayuria ta mundu wombirwo ni Ngai Njoroge president arauga uhoro uyu wa magoti ri no gwa atuongereire magoti ati ni utumite ndugu itu yagire na aria matukombithagia uguo tuongagirwo magoti tukeni andu ati mundu gwitwo International Monetary Fund na World Bank ni akenu noguo tuongereirwo magoti uguo ndugu itu nao ikagira makiria Nigo kwiroria mundu gwitwo Malema araugire Julius Malema araugire ati maundu megi uhoro wa riri maundu megi uhoro wa thiri nitutige gutinda tugitie athungu ya gutire handu makona bata na ithu na gututeithia gutire makorogo makienda o gutu colonize na kuhuthira mbeca ciao tuturaga na thiri twi gongo ciao niwe muthungu ndangiaga toro agiciria mundu muiru akuria ki na niwe muthungu ni akenaga muno agikombithia Africa tondu gukwa tukombithagia na interest ci iguru na ndatuheaga mathire maria mega tuheaga commercial loans nigetha tugatura turihaga na igondo tukatengera riu ni ona ndikanega na ringi uhoro wa igoti ni ndamenya gitumi tuongereirwo igoti tukenie IMF na World Bank titoke bururi ni tukenia cio makene wa mbere IMF na World Bank icio ni cia tukombeire mbeca na gitukombera na goro muno riu nigetha tuonanie uhoti witu wa kurihari ni akenya turaita ngingo nona akenya tumekite o ngingo tumekirite kigera ngingo leta onyarire ciana ciaku ukenie neiba orumagie ciana ciaku neiba kene reke twitikire atiriri na ha niho turi IMF na World Bank ri iregire ni gutukombera mbeca tondu ni turona ni twina uhoti wa kuriha no uhoti turaiga wa kuriha ri na ndari atite uguo ndi mu Kenya ni undu wa kuhinyiriria Kenya na njira ya igoti kuongererwo rugama karatathi namba 8 na ni ndeto cioria governor wa Meru Kawira Mwangaza arahonokire kuria bunge kuhagurwo kuria bunge ya Senate kuratwika ati magovernors riu mari mothe ni maigereire kana ni moigite mekuneana o Senate akoheo ciringi milioni 2,500 nginya ciringi milioni 3 kuringana na gikiro gia senator ranking ranking ya senator akowe wa gucoka akowe mwaria muno maheagwo ihaki ria between 2.5 and 3 million depending on your ranks yes no thimwe ikihurwo ku bunge ya Senate ndaka ya mwisho na gugikwo intense horse trading gwicoka ukioneka kumbe kuria gwa Kenya Kwanza Alliance kwina haranio ciekuo maundu macio mothe nimo mahonokia governor Mwangaza ndakarutwo wabici wa githiji undu wa keri ni video iria irathakirwo bunge cia miario yaririo ni mubunge uretwo Mpuri Aburi watigania East ni uria wiraga andu no peu anga niwe no wiraga andu no peu woirwo video na kimukua na miti na macuguma na nyori thibo iti thibo akiaria miario nie wakang'etha itangihota gutaura nerengiriri nona kinya mukira gifiraga thufu gifiri akiugaga uria gwikana gifiri kiu ginya senator wa Machakos Agnes Kavindu ageita maithori senator Lekina wa Naroko ageita maithori na nwe mukafi rithori riake rithori ria mu senator wa Kirinyaga Kamau wa Murango onake ageita rithori mona video ya athakwo bunge ya Senate ya miario ya Mpuru Apuri ndona atirire Kamau ta senators mabangite na magatua itua atiriri umuthe Kawira ni gwika atia ni akuinuka no gwathakwo tu video tu na video icio Kamau wa Murango arauga I think what sank the case was Mpuru Apuri etigo ndakwira aingĩ ni matuite itua ni gwatuitwo itua Kawira ni akuinuka tondu makiuga gwitura arehagwo haha no ma video mau mathakwo ni ndenda Kawira no nyende kumenya wakiri ucio wake no arikana wakiri ucio wake tondu amuragia ciuria kahora ni kwaje he handu hangi ni ahotire amwirithia atiriri Kawira atiri governor he ndi wiriga kwandika
na ukigweka ukiuga atiriri hi ujinga sitaki na warifaga your deputy akimuria what did you exactly mean akimira atiriri Mr Speaker niona ni dena mawigwi ni didiketwo handu nginyona ni ngaigwa no daka I'm human da tuire da netua na reke ngwire tactic yo kaira arahothirie ni tactic njoge muno ni tactic ya oge muno ndanathi kwihura githuri kuria Senate araigire ni mwakiona ndurite ndimwirite nyararagwo to ndi mutumia ni andu angi matakorwo makienda ni ndwike ki no ru hari hena ki kama ni haha mpuru apuri miario yaririe miuru muno miario na Njoroge ni ndirenda kumeigua miario misongi uncouth uncivilized shameful uncouth ni kugaya mundu moiko tenere twarua no uncouth ri twaregare moiko aritagatia kariko miario ya kariko no ngigwe mundu ni kariko shameful and uncivilized rungenda ugikarugwa mundu agwita kariko he mundu tutarerwo no no mundu munene wahuria gira maseneta othe thimu o mundu akahuria kero save Mwangaza save Mwangaza save Mwangaza governor arahonokeire na turerwo ni umwe Kanyoni ni tugucokera gatheti ni ya The Standard Kanyoni karatwira ati andumwe ni marire bia no bado na mari bia magitikira kuya ikinya ria go save Kawira Mwangaza to the page 10 kabuni ya Safaricom no irathonga page 10 Safaricom no irakura ni rongereirio tonga wayo na 10% nginya kwina thina ukuri ni mutakega kuhura thimu no nginya turihura no nginya turihudira bundles he maundu meri mahe Safaricom mbeca M-Pesa na data icio ciere nicio ciatuma tonga wa Safaricom wongerereke na gicunje gia 10 ni waigua matura bia cigana kuma kwa M-Pesa 66.2 billion M-Pesa peke yake ni M-Pesa gwa yarengaga 10 kabao thate wetu na tari undu mbeca icio rengarengagwo ciothe ciaturanirwo ri cirokire 66.2 billion na icio ni kuongerereka na gicunje kia 16.5 waringithania na cia mwaka muthiru mbeca iria maraigirie cia gutwara Safaricom kuria mwena wa Ethiopia ri gwikinya 2026 mweri wa 2 ni magakoma macoketie mbeca iria marahuthirire nona kwandikanira message tari uria wandikagirwo ni Mankush kana uria wandurandikaga kana uria uige kwandikira message tu irahire Safaricom 5.7 billion 5.7 billion messages yukaga haha iga contribute uguo ona kwandikanira message 5.7 billion hello hi how are you tuonane ko agake message tu irahire Safaricom 5.7 billion kuhuranira thimu etio voice na nikogwa kugwite no ni marathukumiria 39.1 billion na ndukuhuranira thimu kuhura yu ni atigire kugia goro tondu na nginya ndu mahuthagira WhatsApp calls nacio uko gukiria kihuthikaga ru ni data ogwe Safaricom ni rathie wega mungehota mwigire na Safaricom ni retuka kambuni ya Africa ni Africa yothe ni ya Safaricom yange mathira iriko kataruna goko kuria nyona makuthira MTN ucoka giwe mahuthagira Glo na Vodafone icio ciana ku na Vodafone no ne igere ikoroga ni amwe na Safaricom Safaricom ni rethi Africa in fact the pride of Africa Safaricom na no menya ni kindu twagire gukora indo ta icio twagire gukora tugisupport indo citu cia bururi Safaricom itongoragio no mundu akuri ugathie rucio kuria Demi nona Demi kuria kifeferi Nyandarua CEO wa Safaricom Peter Degwa yes niwe watuma kambuni yongerere utonga na 10% dikana ni kifoshi wa Demi kana ni Degwa no the ni Nyandarua ya gwitu ukigwa ni ya gwitu to the page 12 page 12 oyo aromiro kwa South Africa etako Julius Malema aroka kuhura president witu ne motugo moru muno mundu akomwo kwao kagucambia president wa bururi ungi no menya bita kwendwa tarwo no ndarekaga wakwa warie no na Cyril Ramaphosa ndakarute ngwe South Africa rehe Kenya Yororithia atiriri gwa kumwira umucoke munjire mutige mukirumio ni kunjita arokire gutwira atiriri Julius Malema ati ne twahenirio ni president William Ruto hindi ya campaign ati maundu maria president yatwirire ti mwareka ati president ni agarurukire ni acenjirie
aroka gututhomera ati nundu wa kurehe kingi guku kingi ndarokete ati turenyihitie ta nyau you are meek tendo kingi arokete na nio matuhurire kigo meek MEEK we were meek ati turenyihirie na tukahura tharuti ya mundu watunyaririre araiga Kenya iyo mubango ria kana muhiano ria South Africa yoete wa kweherera uhoro wa gwathagwo ni dollar ni marathire mo na BRICS akera na aracoka araiga guku Africa gutiagirwo ko na visa hano de support tutigakona mihaka tugathi uria turenda tweherie mihaka yehere ni yake kama ungenda guthie kuria Goma na jigwa kwa Kenya ingi muno maikaraga Goma ungenda guthie Goma kana Bukavu kana wenda guthie jigwa capital city ya kirani ya cijie kuma Bujumbura ikireho gatagati kundu gitagwo Kitega ungenda kuma haha uthie Kitega kuria Burundi ugathie tari githurai wathie ungenda guthie haha South Tanzania kuritawo Singida kuritawo Singida ugathie ta uria tungithie Naivasha utekurio muhaka-ini utekurio ni mundu hau ni hega Africa hinguranio no riu ni waigua rokete kwira president ati ni ahenirie andu ndugituthomera gwitwo na ona haria president atuhenirie atia we Julius Malema we tiga kure haro cia kwanyu guku na ndarekaga o marie corona kama ikito EFF keka tariki ya ruti ya wira ntaki ya bai economic freedom fighters acio ndira kwira nginya bunge yako yakajia kwaria ni marugamaga arari kuria Kibwezi ni mamurugamagira arari Kibwezi na marari hamwe na Professor Patrick Lumumba na muhuri biashara wetagwo Jimmy Wanjigi akinya kuu aramukirio ni governor wa Makueni Mutula Kilonzo Junior na uria wari governor Professor Kivutha Kibwana kindu kingi arari ne radio horo wa bara ya Israel na Hamas aroiga atia arauga atiriri araiga we ndara support Israel ndara support njuragano ya mundu o wothe kana ni Hamas yoragana kana ni Israel yoragana tigutire no ati igua ate arugire ate Benjamin Netanyahu anyito yes this is an opinion no ruha guka kunyararithia president witu guku ri arudi kwao taruwe ndukithi no etikirio guthiko no thie mundu no ke gwa kwenjie gwathana ku aca ndigetekera in fact aragiro gucomorwo ku urathire ate arare kwaria reki ni mugi arabite kwaria mundu mwega wakirikia niguo kado intelligence makarago guko arari eherio hau ihenya muno ndege kwao theru nona hindi uratheruka hindi osai uratheruka haraka muno ukagutu chaberia munene witu atia marema ati ni acenjiria na kwao niguo gwikire nyamu ino etagwo xenophobia tiga xenophobia this South Africa na no juria ginya wajiko andu aria kurutone njimenya ni ari interest ku thitima mamionagira view sasa thitima maheagwo na mathaa ikarengwo handu mathina ma adina mathina kwao South Africa gutikaga capital city ya Joburg head yari the murder capital of the world kuragwo mundu after every 1 minute haya gwiciria ni adili na mathina make mako wao areke na ithio tutire no haha kuga mihaka hingurwo na twana ya agree ndikuona ngatheti yo ino ndunge wa githinji ona niguo na tuikirie tucokerere na ngatheti ya The Standard na ndona andu bere njaga andu marathi na mbere na gutwandikira ni njaga theti tugucithoma tukirikiriria asante sana yes Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka View sasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na View sasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na View sasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na View sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Book your festive holiday na View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings.
3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Aya. Yes, Kamau. Niguo Njoroge ndina mundu retwo Githae. Kuma Karatina. Ajira Kamau Malema akosawa. Aliongea ukweli mtupu. Ukweli usemwe. Ni mundu retwo Githae kuma Karatina. Oroiga ati Julius Malema araririe ma na arari uria kwagireire. Turi o hau ri amukira ngeithi kuma kwi Bishop Wainaina wa Comarox. Bishop Wainaina wa Comarox, ngeithi ciaku ni ciatukinyira rucine. Tidia wega my brother. Dr. Paul Kifisho QB arajira atiriri, Bretton Woods institutions makenaga muno nigetha makirika their exorbitant loans at the expense of citizens. Ndio kwa ndo cio mokite gukoma na ni maranya ni mamukombagira bia. Taru kama mundu gukombeire bia oka akiroraga ni gatura aka nigetha akamenya rio kare mundu kuriha. Neguo. Nikio turongererwa magoti niona ndira yuragi turacindana nao. Ni Kenya racindana na bururi uri kunu ni ndamenya ni condition iria president yakireirwo akirwaga gwika uu no tuki auction bururi wanyu ni mathire maria muri marogeria mendia Kenya. Ndigwa taru igwa ria raiga December no ri ni turendo turihe reke njoke oho nigetha Kenya maigwe twina thire wa Eurobond. Nona Eurobond ici tino yo ri cietwo tene. Eurobond ni due na menya taru moyaga roni tha ici wacha kumukero mukajia kuriha 20 munata gwikura ihu muno taru no muro mukajia kuriha 2030 ru he roni twagire guko tukiriha rwa bilioni $2 billion ni ukiriha na dollar ni bilioni 350 tukwamba kumane 45 twamane 45 no igwa twatigia tukindu na no menya no irabata tondu dollar no ireka ati no igwa turengagwo tukenia IMF na World Bank ru atiru ru maramedogo muno na bururi uri isi turania na 45 billion na itigire hathiri irari ha fluctuation ya dollar hatiri handu tungematemera tumakomborithia marime merihe no tumatinirie handu tumanwo tikwendia tumarisire etiko miaka na hara twakaine na Somalia gastrip kagothe tumatinirie na tikumane ndikumalisi nelise malisi marime kumerihe mathire maya hari uguo tuhakaine na Shumari kamuraini ke hau ri karuthanju ke hau malisi miaka igana rimwe merihe kingi tondu ni okari atutigira ki ona ki mundu uci kaya muthini ati onake agiraigiri atiriri mundu gukarugamite ta itu tondu maguta ni maramugutha muno a Kenya ri agiraigire ndane anga 1 billion pounds ithairi ya Kenya maguta peke yake tukige mgeni jo mwenyeji apone ni hado anatraonire ni waigua mare maratira ati turenyihitie ta nyau endo munene ucio muthamaki ucio arari arongire unaki ithiri nurona mundu ainukite wathigicagi mweterea mugeni yao katari na kindu ona mugate fafanya tuile Nairobi na okathi gukwa ithiri aikitie moko mihuko muriu the standard niguo representative nake aratwira ati no nginya twiyumiririe na twitikire kwenyitia muthiori tondu ni kuriagira Njoroge kuriagira baadaye njigua gukirwa atiriri nduma ihaga gugikia uguo ri maundu ma turagerera ri ni maihinda andu aitu ni gukwagira gei na mwihoko ati
rucio ni rwegega riu president ararugama eta mu baba wa itura kana baba wanyu guku bururi-ini akamwira atiriri ona kuhana uguo ri no nginya tuinire miago ya umuthi tuime miago ya ira tungiuga miago ya thaa ici na niyo thairira ni undu wa rucio tuigue ruo umuthi tugakena rucio tuhinyerereke umuthi rucio tugaikara wega riu Kenya maroria president atiriri ni mani ureka wega kana uguo ureka ni no kwagirei no ni tugukinyia hindi iyo akenya maretereire riri ari uhoro wa maguta correct icio ndanaria ngatheti irandikaga muno president avoids commenting on cost of diesel, petrol and paraffin. Ni turetereire kuigua uhoro wa githomo turita a Kenya uhoro wigie timu ya president athondekire ya kurora githomo giguthia atia gya CBC odumwe na funding ya githomo kia university. Kuringana na kiarona ni ata kuringana na njira arariri uhoro wa githomo araniri atiriri ati nyamu aragire ya kuhe githomo kana mutarata ya kuheana githomo kana kuheana uhoti wa guthoma ri fithiri kana funding ri ati ni iraruta wira na ni kuhe andu aria matari na mweke wa urito wa kimuhuko ri mone mahote guthoma. Ni turetereire mutongoria wa bururi ari uhoro wa ugima wa mwiri ni aragire na UHC iria gukorwo ikigerereria nginya kindu getwo preventive care handu ha guthondekaga ri tukarigireria. Ni turetereire kuigua president akiri uhoro wa housing ni aragire ati ni hete andu ethi mawira 50,000 nyumba icio irakwo ri ni ciandikite andu kana kuri andu marathukuma o muthenya 50,000. Iyo horo wa ungumania araigire ndegwitikiria na ndakuhe kanya mundu wina itanya rya kwenda kungumia mbeca cia thirikari. Ni aracokiria ngatho kuri timu ino ratongorio ni Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ino yakoretwo gicemani kuri Bomas of Kenya ni undu wa kio kirere kiragia kunyitithania a Kenya tukorwo twi kindu kimwe koguo mukirirerie kuringana na president ruo ni ruo muthi gikeno ni kia rucio na raiga maundu mareka kana mathina ma mothe a Kenya marekora na muri makuongerwo nginya magotire ni ma ukwagirira kwa rucio kuringana na president William Ruto na nie ndina mwihoko ati no kuriagira gutiri thina nduturaga mathina mothe maundu mothe marakugia umuthi matiako maikugia na thina nduri miri no kuriagira muthenya umwe wa mithenya no tugakena reke tumuhe ihinda riria arafatara ni gukwagira ena miaka yake 5 ya gutungatira muingi wa Kenya na niwe gangari mwana gukimuragia atiriri twakwirire ugitwira amwe ni gusabotage mara sabotage nigetha ndigakinyanire hena miaka eno ina na 5 etiguo ena miaka 9 ego tamu igire of course uri waigwa mundu atamu imwe ndi ndaigwa Kenya nigetha atuike wa mbere ni kumwaiguire mundu atamu imwe guku aya tuthie page 2 no kuongerera tukuongerera cia kuria uria kurahanaga mbunge-ini ya Senate kumbe ni gukoragwo na kindu gitagwo lobbying counter lobbying gukoragwo na maundu maingi muno makoko na miario mingi muno ikoragwo ikiario na guku thi ithuĩ turona mundu agicirithio haria no maundu maria makorwo magikwo na guku thi nimo maingi nginya kundu ati thimu ihuragwo ni na message ikandikwo haraka muno na mbia igatamba na mbia igatumwo ciringi guku runguru wa ri bajeri iko ikeneanwo kuu ri tani tuikarite hano ngathi turamuramura no he mbia iracenjanio moko haha karaja wamekia kokira na haha kanengera kanyamu ngagutindikira ngakunira ritho ngakura rugano ru ndugathome ugo no gitio twikaga haha no niguo kuria Senate kurahanaga ati kurari na nginya mbeca iraheanitwo na ni magatheti ya Nation ya twira na gatheti ya Standard ni ya twira ona he Senator utaragwetwo ritwo rauga niguo na ni twarire milioni 2 nicio Senator maraneagwo 2 million no kiria magoithie uhoro wa Mwangaza no kiria giatuma kawira Mwangaza arege kuhagurwo ni miario ya Mpuru etagwatia Mpuru Abure oni mubunge wa Tiania waria meariete miega Tiania East kwenda andu amero bagwita Tiania East one ni undu wa kwaria ona kwa meto ni ndamuona meto Jerevasio riu cio tutigutidirira muno no ni twakigua uria kurathire nginya governor Kara Mwangaza aratuika wa igua ni getarwa page 3 Njoroge acha tutie na mbia ici hapana ate nigetha tutume thigari Haiti turabatara ciringi bilioni 91 hapana no Kenya is seeking 34 billion from the UN for the mission we tumarutire ku no yo ni thire wa Eurobond turihe nigetwa the mbia ingi tuongerwo igoti ringi nigetha tutume thigari Haiti ona ni ndaririo ri tukuhuthira mbeca iria thirikari irenda ati nigetha tume thigari Haiti 34 billion
ni turabatara administrative support ya 156 million US dollars tareke kama tareke tuike mathafu ma mana ihenya we tuike mathafu ma mana dola milioni igana rĩa 56 kejoke calculator tuti ECTB cia to ne bia cito tutiracie kana dola rari hiyo ciringi 152 etiguo o multiply by icio cia administrative ni cigana milioni igana rĩa 56 156 million icio ni 23 billion icio tuige kando nigetha cia guteithiriria kumatwara kwa icio nge cigana icio nge ni riri transport thabarĩ kuma Kenya guthi Haiti ni turenda ciringi dola milioni igana rĩa 27 127 million dollars cia thabarĩ mekirwo ndege mathi Haiti million times k 152 icio ni another 19 billion icio ni cia thabarĩ na kinake ni thabarĩ tu icio ni transport gutwara thigari ngiri ĩmwe Haiti haya icio ingĩ rĩ ni matharaita rithathi ke one cirenda ke na indo cia kwĩgitĩra bara icio irenda 9.1 million US dollars 9.1 million dollars 90 higher times 152 yes icio ni 1.3 billion 1.3 billion cia matharaita na indo cia kwĩgitĩra general equipment rĩ icio ni iriko ninge rĩu indo general ũguo ni marenda 3.2 million dollars 3.2 million dollars yes na hena magana ma igũrũ itarata 152 icio ni milioni magana matano haya ni marenda technical equipment cia 1.9 million dollars 1.9 million dollars cia America times 152 da hodira dollar icio ni milioni magana matatu almost koma train rĩ ni tukuhuthira 1.5 million dollars icio kido milioni magana matatu kana meri rĩu mbeca icio ciothe wa gĩthĩnji witũ rĩ iria thirikari ya Kenya iretha rĩ nigetha igateithie Haiti rĩ matige mbara rĩ nigetha igacokie thayũ Haiti rĩ tondu Rift Valley kwĩna thayũ na Lamu kwĩna thayũ rĩ nĩ irenda 91 billion shillings thirikari ya Kenya 91 billion itware thigari ni 36 ni mabũrũri ma nanja kuma kwĩ UN icio ingĩ tucarie ini murakenda guteithia mukira andu metha muno murakiaga toro ni Haiti haria hangenia ri haria hangenia our troops will not leave the country unless the resources are availed nona ni hanyitana riu koguo thigari citu itiguthie twaga mbia icio rimwe ke uguo andikia mohoro mutindaga airport muona thigari ta ithatu muona gakundi ga thigari ithatu tarugama hau page 3 haria kona-ini ati matiguthi thirikari ni iraigite atiriri kugera ministry ya interior ati mundu akioya kibande na no arika tukithoma maundu mawira he mundu rathire igoti-ini aragiria thirikari kwambia gwitia mbeca icio cia kuya document cia thirikari na kama utene kuya kibandi kieru gutirari hario kindu no mundu ari hario ciringi igana rimwe kweruhia kana ku replace ro kiria kiora now my question is kama tondu ni document ya thirikari ri ithe ndikiagiria gupanish mundu uria wate no mundu wena right ya guthi kuya ithe ndagiria gukorwo akioya tuhu agirwo kuya free ni agiririe kuga atiriri mundu akioya kibandi oe tuhu no wagutio na agitio ngiri 10 ithe tiwe wate ri kiora ri ni kura kioraga no yona no misplace urigwo hakuria kire kana uthi handu tige uriganirwo oneru nigetha ni mundu ni menyagirira reke tuge ngiri ĩmwe ni nyingi muno twaria ma ciringi 200 ni njiganu ni thina wakwa uma uyu Kamau kaingi mundu agiko hikito ndaigua hari kanyamo karia ati ngiri kindu o igana ri ndaigua iratimira igana ri ugithi kuya marriage certificate ri andu matikorogo na kindu hiro rugo andu bakorogo magikatia magicaria kanyamwe ni kuhothithia haya mundu agithi kuya kibande arikia form 4 ri ngiri ikoragwo imbeca nyingi muno ena kinani mkurorerwa ararerwo ni aciari no uyu wa neyo kibande agire kuyo kibande ni thirikari ateri agipanishwo no ndagagipanishwo ningi na mbeca ciothe iragitio no rukwe mundu rathire igoti-ini araiga thirikari ni yagirio kuya mbia icio gwetia mbeca icio ngoria na ndigutiga kuria Kenya racindana nau no uyu turacindana nake thiini wa thi twakiona Kamau IMF na World Bank na honge cio cihenaga mbeca cio teithio cia thungu na cia Western ri cirakienda muno thirikari iki ogwo ereka na igatuhe conditions na twaga gwika ogwo twikore thina-ini na bururi tu no auctionirwo haria turari bururi tu no kuguro ngiragurirwo tungirendirie bururi kuringana na mathire maria mekuo no rakigua ni ndingecaina hau tiwe matigedia Kenya ndikuo ndio kimarihira thiri tothi page 10 you can't bururi uno wa Ngai na no Kenya ni kuri kirumi giatiri mundu uria kaendia iji imwe ya Kenya ucio
Bacon cia Kenya mundu rokendia iji imwe ya bururi uyu agekirwo daimono kiongo ni kuri kirumi kiu haya page 10 mwarimu uri arero atiriri arimu ngiri 36 na 555 marero ma apply kunene hiyo kuongererwo madaraka exactly promotion mongererwo madaraka na nĩ ta matarenda nĩ gũthaithwo marathaithwo na niki anga wongererwo madaraka rĩ no ongagĩrĩrwo ma responsibilities make nĩ ndanyita mwarimu arona ongererwo madaraka tarĩ watuĩka kĩndũ kĩnene nene rĩ ndũriumaga na ihenya thukuru rĩ tindaga kuo na gũthamio taru no ukorwo wi mwarimu gugata thukuru ya muingi rĩngĩ wi mwarimu Kiambu High School no ongerwo madaraka wero riu we ni watuĩka principal wa Wajir Secondary School kabawi karete ko Kiambu mwarimu kũringana nao nĩ ndanyita rĩu ndireciria ndikwonete ya transfer aya arafu umenya atiriri Njoroge he mucara ũngĩongererwo ũgũikie gikiro kingi gia kuriha igoti on the tax bracket nituge atiriri nituge urahegwo ngiri 50 ukarengwo ngiri kendo 15 kainukia 35 wongererwo cioka 60 urengagwo ngiri 17 kana 18 ukainukia 33 hathara kuga ukikama na gwatiri kindu wongererwo no kira kiramakia ri tiesi he kindu kiramemakia tiesi ni rona taru kundu ta Mandera kwina vacancy stari cihurio story za cianireirwo no Muranga kwina vacancy 25 ciegete kuihurio gukarigo kari ki Muranga kwaga arimu marega guthie nona Nyanza na Nairobi ni mayoreti yothe kwa Nyanza na Nairobi akire kwaga muno kwa guthomithia ona Kiambu ndungiona no Nyeri kwina vacancy kenda na Muranga kwina 25 haya Nairobi ri basari hau ka umwana ni ndi uria town ino kana city no Nairobi iratongorio Njoroge na nĩ wega njũri andũ a Nairobi kaĩ kũrathiĩ atĩa Governor Sakaja nĩ arĩtie maheni amereire basari na rĩu gũtirĩ Governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ wereire Kenya a Nairobi basari na maũndũ maingĩ mũno ereire andũ a Nairobi na nĩ amahenetie nĩ mũndũ wĩna maheni moru mũno korwo twĩkeragira andũ na ndahingagio yes na ni MCA wa Kayole Central ogwetwo Jeremia Themendo arathire bunge-inĩ ya county ya Raiga atiriri he accused the governor Sakaja of reneging on many promises he had made to them maundu maria merire gutiri ndwareka augaga rucini rũrũ rũngĩ nĩ ariganĩirwo araririkana ũrĩa arereire kũringana na Themendo ciana nyingĩ ona itirĩ thukuru Nairobi marahenanĩtie atĩ ceki nĩ yandĩkwo ya basarĩ MCA wa Woodley koragwo ha Woodley ni haha mieneno ya na uko kibira aretwo Davidson Geboine arauga ona ki I mean surely niki Sakaja arahenia andu a Nairobi ugu araku andu a Nairobi atia araiga atiriri na taru thirikari ya county raigire irathondekete bilioni 10 last financial year akaire icio cingigairwo ward ciothe cia guku kana igairwo county ni kuonania ati thirikari ya Nairobi ithondekaga ciringi 29 million every day ogega bilioni 10 na thiko 365 cia mwaka ni kuga Nairobi county moyaga milioni 29 yo muthenya chiha ni muraciona uri ireka agacoka kaiga ati kuringana na ward iria cikuna mbeca iria county ithondekaga ri ona ogigaira ward ciringi milioni 7 ri irani ndio thiko 20 irenda tu yo thiko 20 cia mbeca iria thukumaga o muthenya yabe hema MCA mbeca cia basari no Nairobi na andu a Nairobi no nyende matwire marona atia tondu wagithiji ni ndirari Kariobangi urona thina na maitho ima ukona cha tiguo town ino yagiriire ni ndireoneire Kariobangi uria kuhana gutikuo gutari na thina kama tiguo kwagiriire gutiri kundu gutari na thina nginya kagundu-ini kwa Karanja wa Neki no kiuria ni riri magoti ni maroyo ithe mbeca itioyagwo tuona Nairobi moyaga o muthenya milioni 29 cithiaga ku good o muthenya milioni 30 na MCA marauga atiriri ici hari milioni 29 tuthondekaga ri oya thiko 20 ciacio koguo ni kiri milioni 500 utunengere tutware thukuru-ini gwitu ciana cione basari mbeca ici tauni ino yoyaga o muthenya njũrie ringĩ ri cithiaga ku andu a Nairobi ni muraciona milioni 29 tondu nicio Sakaja oyaga o muthenya Jagua memble moto cia njira arahoya mbeca cia kiria ciake ciake cia gutwara borithi
Ngeithika muno na njira kugeithiria mitu. Grati Katriri. No ukorwo hi nithu twariheire muthamaki guka guku. Aca. Ni thirikari yake. Eni. Okay. Haya, ungegacoka koria amire no manigeithika muno ndona uri urauga na ungeithiria andu akuria kundu gwitagwo munanda aria mokite graduation yaku kuria kundu gwitwo haria Rainbow na no kaiga muno ta Sami wa rugongo handu ya kuria girigiri na kijana Tony, a great fan of Inoro. Cinegeithika inyuothe ni mwageithio ni mundu gwitwo Miri Norman wa kuria kundu munanda. Mundu gwitwo David Mambo. David Mambo no amuona? Ndamuona. Na David Mambo ri mwisho wa mweri ona nikukwira muthenya ri anafunga pingu za maisha. Haya, nionete mundu. Nionete mundu. Na nitwagithirie othoni riwe no hiki before the end of this month I'll give fine details ni muini na shabiki witu na aranjira ati hau ha kwenyihia takanyau ni ha muoya ati ithie Kenya turerua ni Marema Julius Marema atirire King Yoka turenyihitie ta nyau njurire kwenyihia muno hau handu mumwire we ni woragire andu guku niko avure niwe jeshi ya Kenya yaumire mau niguo Marema aroigire murahurira mundu utharutia niki na niwe wahurire mau ngehituka handaigure rithathi 21 cia iteo muramuhurira micingio niki na niwe wamunyaririre muramuhe gitio kiu giothe niki na niwe wamunyaririre ni moya andu ni moragirwo ni muthungu ni mumenyaga uguo riri waigua kwandikire state of emergency gutiari kwega jiguaga andu mathinjagwo guthinjwo namenyaga mena micinga andu monirio ruo giko kiria kiari kuo hindi yo ati undu matonirio ni muthungu okite akariria mugikuyu wega muno akamwira twina uhoro mwega tugutoithania muthungu agoka wamuonere gitoka ukamwira ndakuhe haha wake kanitha kana wake thukuru agajia guoko kahaku agacoka agakuoya wi ngombo by the juri ari arokite gwika atia Etwe wa kadige kuga but you are very enthusiastic. Tiga. Dr. Kamau arajira atire taruko we ni etirio besha agiko hiki. Ndangionire onake. Thirikari ni rori atire ndora mareko hiki ri. Mundu agiko hiki kaingera mekaga hiki wa urabatara certification ri. Mako mari andu anini muno. Gwitio 100 ri. Icio na icio makoro mabangire budget yao. Kwira andu marute macaria 100 rimwe kana ona whatever the amount ri. It is not. Did that make sense? Neguo. Ne shock yothi. Neguo. Teko guo ihe nyamu no urore kana uku na kaundu ka Embu tondu andu Embu maranegena athika gathiti etandikaga ndeto cio nyona ndi no ndu ndira nginya ndiracaririe iria turaragia uhoro wa account iria citongoretie na kira ndiraga na Embu ndikene ma hatire ndeto cia account ya Embu no cio we na interest na Embu tumwitire mugeni wao ndiramenya no kujera nja ndaigua tukimuramura cia Embu ni haria standikitwo ugiona guo ri Embu gwe sawa tariu ungirora ri he story taraga cia the last 1 week 2 weeks utiraga story ya Naikuru ya Nyandarua Laikipia dinona ona Laikipia ndikagwo muno Kiambu na Murang'a niwe tongoragia Murang'a tura Magathĩti Murang'a is well covered by the press Murang'a ni kiragwo muno ni ciuri kana no wandika cia Murang'a ni gikandi eni business day ka mwisho karawiga atia akoni ngoda thome mwirorerire ke tugutige na ciugo citagwo the last word cikoragwo business daily umuthari November 10 na by the Monday tutiraroka Kũmuramura Monday tutiraroka Kũmuramura Monday twakorwo tukihanda miti muthenya ucio oni hetwo mutu wakuhanda aca nego caria aria na Maina Kang'ethia kana Mofam mahe miti taru ni kuraura uigirire irithi na nie ngwenda kuhanda mutu wa matunda wena hakuhanda hatingiaga hamwe handu hanini muno hagigana miti ukihanda kwene ukihanda kwene ni na muti menya nduhandagirwo riri na twiragwo tuhandire ikonia ndugihandira muti ikonia ndugihanda muti balcony ini acha aya riure the problem with the world thina ratwe naguo thiini wathi ni andu aria ogi na mena ugi muingi makoragwo na mathangania no irimo cikoragwo na ucamba munene muno tathoma na githungu. The problem with the world is that the intelligent people are full of doubts while the stupid ones are full of confidence. Icio ni ciugo ciandikitwo ni mundu gwitwo Charles Bukowski akoragwo mwandiki wa kuria Jeremani
na no mwandiki na niandikaga nginya story ici nini aratwira ati urimu uria tukoragwo naguo kana irimu nicio cikoragwo na confidence na andu aria oge matura na mathangania icio nikio thina turikiria hau ni gucokereria na yacokereria na Fred Kahura wa Golden Dreams ne MD twari horo wa thuguri ya migunda guigithia thutha ucio ri nawe mucoke na mheshimiwa wa Kwenya kuma kuria Kinangofu mugicire ici cia ndumiriri ya president ya muthenya wa ira. Asante niguo ni sawa tukugeria tutajaribu narehero ri kahua Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3 million cash money. Kushiriki piga